Rere mathaa marathie mainĩkĩrĩire munini wa president Muthure Rigathi Gachagua tongoretie batoni ya ateti a UDA kuhungura matora ma Rongai kuhurira Paul Chebor Defe makiuria ikari gũkĩyumĩria kwa waingĩ guthura Chebor. Si hapa barabara ni mbaya? Si hapa hakuna maji? Sasa mkikosa kuleta mjumbe kwa meza, nani atatetea nyinyi? Siko hivi vijana wanataka kwenda polisi? Siko vijana wanataka kwenda jeshi? Lazima ndio mambo yenu ikae mzuri. Mulete kwa meza ya Kenya ya kupanga mambo ya Kenya. Mulete mjumbe wa Rongai kwa UDA akae na sisi kwa meza. Nakuru mkatupea governor UDA, senator, women rep, Rongai je, mbunge ni wa chama gani? Atea Githurano kia mũmbunge wa Rongai kiria kirarĩirio Jumatatu yũkĩte kire na ũritũ mũnene kũrĩ kĩama kĩa UDA ikigeria kũihũria gĩkabũ kĩao kĩa ambunge na kũhe ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũritũ mbunge-inĩ ya bũrũri. Huyu tumemchagua, si ndio? Gĩturwa gĩkĩ kĩracindanĩrwo nĩ ateti atatũ arĩa nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Raymond Moi wa Kanu na ũrĩa ũtungatĩte mĩaka 10, Paul Chebor Kibet wa kĩama kĩa UDA na Luka Kigen Kipkorir wa chama cha mashinani. Paul Chebor arare MC wa Solai na Luka Kigen ari mũmbunge wa gũkũ gatagatĩ ka mwaka wa 2007 na 2013 na kĩama kĩa ODM matanahotwo ni Raymond. Ahũranĩri aya marĩ ihenya-inĩ rĩa kuha ngoro cia aikia a kura 84,635 gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩrĩ na wadi 5 iria nĩ hamwe na Menengai ya ithũĩro, Soin, Visoi, Mosop na Solai. Rigathi orĩtie aikari a Rongai kũrũmĩrĩra mũhano wa kaunti ng'ima ya Naikuru kũrĩa gavana, mũmbunge wa kaunti, seneta na ambunge anana gatagatĩ ka 10 maracagũrirwo na kĩama kĩa UDA. Ndio nyinyi mkue pahali tutagawa keki ya Kenya. Kwa hiyo meza mtuletee mjumbe wa UDA. Sasa mimi nawauliza kwa heshima, mchague Chebor. Mkisha mchagua, kazi ya kumuonyesha kwenye barabara ya lami inatoka, muachie Ndindi Nyoro. Maneno ya kujua maji inatoka wapi, muachie Kimani Ichung'wa. Maneno ya kuona William Ruto, muachie Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gĩthurano kĩa Rongai nĩ kĩmwe kĩa iria ciatĩririo thutha wa maratathi ma gũikĩria kura gũcabithio na mahĩtia. Na kwa wadi-inĩ ya Nyaki West kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa ona kuo kũratanywo gĩthurano, mũhũranĩri ũmwe arenda IEBC gwathwo imwanĩre ta mũhotani akiuga gĩthurano wadi-inĩ ĩyo nĩ gĩekĩkire no mũhotani ndatangathirwo. IEBC yarũgamirie gĩthurano gĩkĩ thutha wa rĩtwa rĩa mũhũranĩri ũmwe na tigiti wa mũndũ kĩũmbe kwaga gũcabithio. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. That is yours, Mr.